kana wa tariki 30 na tũraria ũhoro wĩgiĩ Maina mweri wa kenda mweri no kũinĩkĩra wa kĩinĩkĩrĩra ũguo ndakwa ngũtarĩria hau gabere atĩ mũthenya wa kerĩ kana mũthenya wa Tuesday tũmũrĩka maũndũ maingĩ mũno makĩria na mũno hatũmũrĩka kĩrĩa gĩtagwo watho rauga atĩa na twĩna kĩrĩa gĩtagwo kana twĩna wakiri Warungu wa Mwangi na ũhoro wĩgiĩ Maina no ũteti tondũ nĩ maingĩ makĩhanĩkĩte kumia mũthenya ũrĩa tũkĩrĩ nawe mũthenya wa last week kinege muthenya wa umuthi na giteo kinene wakiri Warungu wa Mwangi. Good morning geithia muthikiriria wa Moroto FM. Good morning Maina na muthikiriria haria ari njoe kanya gaka nyambe kugeithie ndageithika na ngeithie muthikiriria haria ari kuria gwitu mucii kiru kuria Mathioya na Maina njoe kanya gaka gukwendithiria happy new month in advance. Ciria turambia mweri wa October rucio na twi hari mwaka wa githirikari twi quarter ya keri na hari kunina mwaka tutigaritie quarter ya muico ni October, November, December koguo gwiciria ni tukuhiriirie mathiguku na hari uteti tutigairie miaka iri less than 2 years tuikie kura koguo hau niho tukinyeire kuringana no ria bururi ukihana na hari thi tutirakire kigomano kia 80 kia kira twetaga United Nations General Assembly koguo ruguo niguo thi ikaire kana hau niho tukoretwo tuhotete gukinya koguo so happy new month na thikiriria na aria matuthikagiriria na karibu muno hari uthathauri wa kiuteti na wa kiwatho. Wakiri kuma ririgana kamite ya IBC kugerera mwikiri gitwa Erastus Ethekon muthenya wa ira nirambirie horo wege Maina wandikithia wa aikia a kura. Wakiri horo wege Maina na wandikithia wa aikia a kura fata waguo ni uriku na hihi Mukenya fata wake kora kiandikithia mwikia wa kura ni uriku? Rege tuge na twambe tucoke haria watho-ini tondu maundu mothe matabarinagio ola tugaga siasa. Politics are guided by laws, principles, democracy and the rule of law. Maundu mothe matongoragio ni watho koguo Mukenya ni ahetwo kihoto gia kwiyandikithia guikia kura na ku make decision ya andu aria marenda mamutongorie tugaga utongoria ni maita meri he utongoria we imwe kwa imwe na he utongoria wa kurugamirirwo niguo tukinyiririe utongoria wa kurugamirirwo no mwaka tuthure ambunge na tuthure president na hari kira twetaga the electoral cycle ndungihota gwika uguo utari mwandikithia wa kura process ya mbere ya we guikia kura na guthura mundu uria urenda ari MCA ni kwamba kwiyandikithia guikia kura uria ni uhoro wa bata muno no uhoro ucio uhetwo hinya ni gicunje kia 38 gia gatiba gaitu igacoka igakorwo ati thengia uko twina gatiba gaitu he mawatho maria tucokete tugathondeka ma guteithia uramati na rugamiriri wa gwika ithurano guikia kura na maundu macio mothe umwe wa mawatho macio ni tugaga IBC Act kana watho uria rugamire commission ya IBC na watho uria ukurugamire utereba kana urugamire ithurano etagwo the Election Act ya 2011 nayo act ya 2011 ya Election Act igatariria ati gicunje gia tano igacariria atiriri niguo nayo IBC na uhote guikia kura no makauko na kindu gitagwo continuous voter registration ya tutaga CVR kumita CVR for the purpose of this discussion na igakorwo ati CVR auga ati no muhaka gukorwo na kwandikithio kwa aikia a kura hindi na hindi na ndiroka au tondu no mugatugerie gutathaura kana gutariria haria turi tondu he aria mareyuria niki turathi ku register kuri guo constituency level na kuri guo Huduma Center na hindi ingi twari hagiruka tuyandikithie kuri guo matura-ini na kuri guo mashamba-ini tugi atiriri register tindi othe twarikia guikia kura ni kuhinguragwo kanya ga kwiyandikithia guikia kura hindi othe twarikia guikia kura ni kuhinguragwo kanya ga kwambiria kwiyandikithia na kanya kau kamba hinguragwo kuma hindi atwarikia guikia kura nginya hindi iria register ikahingwo 3 months before githurano na no mwaka umenye atiriri 2022 hindi atwarikire githurano ri twagirwo kwambia kwandikithia andu iri ati no ume haha uthie wabici ya IBC at the constituency level na yandikithie ta muikia wa kura na tutiahotithirio hindi o tutiari na ma commissioner
tondu ma commissioner ni mokaga guthondeka na kurugamira nginya policy yo ya kwiyandikithia tau ni ukuona ru thaa ici kinya mareyandikithia na kanyamu karetwo ga tablet ni meharite hari kindu gigwitwo bibia na nigutariria ngurani meka uguo ri ru hindi ria ma commissioner marathurirwo ni hindi maragiria gwika kindu gitagwo relaunching wandikithia wa aikia a kura iria yathiriirwo ni gicunje gia 5 kia watho wa kuramata ithurano wa mwaka wa 2011 iragirwo ati kuga ati twarike githurano twagirwo kuhingura register andu meyandikithie nginya mieri 3 before twike githurano na to ma commissioner matiari hori tutiahotire kuhingura ruo menyeru thaa ici twagirwo kwiyandikithia guikia kura nginya mwaka wa 2027 3 months before githurano kia kindu gigwitwo 2027 no makomenye atiriri beside gukona nyamu ino tureta CVR continuous voter registration ni gukona igitagwo enhanced voter registration enhanced voter registration ni riri ni ria ru IBC ugaga atiriri ni tureka sensitization ni tureka guthomithia andu na ni twaheana mweri umwe na tugatuma nginya tu tablet tuitu ando mathie mandikithio nginya migunda-ini nginya polling station-ini nginya meka hwa-ini ukiberirika ta 2016 before githurano gia 2017 yetagwo mass voter registration yahetwo mweri umwe na kwari ne getagwo MVR2 mass voter registration 2 mageko matina kinyaniria namba ya andu aria menda guikia kura ugirika 2012 na 2013 hindi ya mandikithiri a Kenya milioni 14 kwari December 2012 ginya December igithira hindi yo ni waririkana twahinga hindi yo yari ya kwandikithio kunene ni orika hindi yo gwokina kindu gitagwo tyranny of numbers tondu andu aria meyandikithitie koguo process ire launchirwo ira ni commission ya mundu gwitwo Erastus Edung Ethokon ni process yagirwo gukorwo iri igithie na mbere continuous ine yabirwo gukorwo ikiambia kuma 2022 twarikia githurano na ndikiahotire guthie na mbere tondu ma commissioner matiari nayo matiari ho koguo kiria mareka ri marageragia kuheana kindu gitagwo public awareness kana kugeria kumekera mwaki tondu already yagirwo gukorwo yambitie 2 years ago na ndikoretwo iri koguo marageragia ru kumihura kibiriti niguo ru kumihe hinya kwira andu a Kenya ni gukorwo na process ino yagirwo gukorwo iri ho no ukiro thio yandikithie na ukorwo we no yandikithia ta muikia wa kura na process ino irauga atiriri wagirwo gukorwo ugithie hari oguo at the constituency IBC office na wathie hari ari no thie wike maundu matatu wa mbere no thie wiyandikithia ta muikia wa kura tukuthira ndagika 2 twire andu aria andu aria yandikithia wa keri no thie ucenjie gikono wende gucenjia haria waikeirie haria wandikithirwo guikiria kura na wota ukona mundu ta Mukuhi hahi nenda kurugama kwao kangima na ni njikagiria kura kure uguo mathioya koguo no njire Mukuhi tondu uri my brother ndenda ka guikiria kura koguo ndenda guce ni hinda ria gucenjia no wende ugi ati Mukuhi ugi ati na riu ri tona ndenda guka ndina mundu wa kurarugama ri te kunyambe thie ndore kana na ndi register ini ya guikia kura koguo no thie ukienda gwika maundu macio verify wakere ni atiriri top constituency tu in the next 1 week IBC no ikorwo igitwara services ici kundu gugwitwo Huduma Center no thi haria Huduma Center uthi ugikore handu aguthi constituency level ni wakorwo kiuga ati ni urenda guikia kwandikithia haria constituency wathie ri ni urenda gucenjia kura kana ni urenda riri Mukuhi kole kangima ndari eyandikithia ta muikia wa kura na guku Nairobi Roysambu kana kare go starehe kuri uguo IBC mena to machine twiri to tablet twiri ga tablet ka mbere ri ni ga ku register andu a constituency iyo ga tablet ga keri ri ni ga ku register mundu ungi utari wa constituency iyo no ende go registerwo
hari constituency any other constituency thini wa bururi wa Kenya yeka lwanyita hau twi hamwe ati Mukuhi ikaraga Starehe Mukuhi ikaraga Roysambu na enda gugaikiria kura Mathioya kana Kangema koguo Mukuhi aguthi haria Roysambu akore karani ucio mwere nie ndenda guka kuregister ngaikiria kura Mathioya koguo Mukuhi agukuthie aro ati atwaro harika tablet kau tiga kau kandu aria mara register aro isabu hari au kare ga ku register do the la register na akorwo tombo haka Mukuhi oe ngari kana ahuthire ngari yake guthi ku register kuri uguo Kangema kana Mathioya riu rega tutaririe tukihuthira ndagika imwe kana ndagika igiri process ino ya guthie kwiyandikithia na niki urabatara mundu wothe wagirwo kwiyandikithia gwikia kura ni mundu wothe wina over miaka 18 koguo tapauri witano athiandikithio nio twitaga kuringana na watho the age of the majority kuma 18 years wathi hari oguo kwa IBC kala hari oguo constituency level ya IBC kala Huduma Center ukore karani wako before 2022 re twandikithagio na kindu gietagwo BVR kit ni kindu wakorage suitcase kila laptop kila camera kila machine ire yakwa ya biometrics wakoraga mundu ikarite na kidesk hau uguo urara kwira bothonga thonge Mukuhi kuoye mbica niki wakora kitio na rutha ici ire IBC tu tablet turia mahuthiraga go transmit matokeo ri twetagwo KIMS kit kitagwo Kenya Integrated Electoral Management System ri ni turongereirwo system ya kwiyandikithia kura koguo tombo hakaru mathie na kimashini kiria borora na battery no rikare bolo wathia kwiyandikithio kire bakagwere hare kiria ni cithire mahiga ni mathirire riu maradio na kanyamu kahana ta tablet kahana to uka tablet gakare ugakora kena maundu macio mothe na maundu macio mothe ni atire ni karahota go scan tarugo oya na ID re ukathi ukaingira kuri uguo ugathi ugakora karani karani agakwira atire rehe ID yaku koguo andu manyite mundu wothe urathi kwiyandikithia ta muikia wa kura atigele yakua kindu gigwitwo ID wathi na ID yaku karani akoya ID yo yaku haha thutha ID henya mwitagwo MRZZ iyo niyo arathi aga scan tablet ini kau gitumi gia go scan ni a confirm katiriri Mukuhi ndagoke gukorwo ni aroka kwiyandikithia ta muikia wa kura na Mukuhi ni akoragwo andikithitio ta muikia wa kura koguo kamachini kau ri tundu kena details ciothe cia Mukuhi gakuonania Mukuhi ndayandikithitio ta muikia waku muikia wa kura kuma hau ri ID ya Mukuhi yoywo ituike kindu gitagwo scanned niguo details cia Mukuhi ri cikoce thiini wa kamashini ni kau ka tablet ni kau ka tablet kau kuma hau ri Mukuhi acoke orio Mukuhi we wa wodi iriku ungende wa Wangu de wa Kiru mucoke Mukuhi orio atiri urenda gugaikiria thiini wa session iriku Mukuhi ru atuire guku Nairobi legends ndoe maundu ma station wero cie haho guo cagure irio kwenda wari kioka tablet kaure liko gakoya kindu twitaga biometrics irore kena mweno bwe karawa irore na hena mweno ke kinyaga kwetha ici kinya ni maka improve ni kaura kindu karetwo Irish gucia le butu cia maitho na kawe facial one karoya ni karoya ginya butu cia kutha ici ri ginya sura butu cia gucie koji kore anniversary tawa ni karoya haya kari kiari details cio cigatwika saved thiini wa tablet kau gukite ona gakwa gukionania example ya tablet kau karahala riu kuma hau Mukuhi gakwa ni atwika mwandikithia waku na ikia muikia wa kura ni atwika ru mwandikithia wa muikia wa kura IBC ni marageria IBC ni mehariria muno hindi ino na no moka mehariria tono moka mageria na ku create kindu gethagwo public trust ni marenda gukana system retwo pre registration ate Mukuhi
kamwira athiete no ambe eyandikithie egwake nyumba nona toria tuthia kuoya kindu gigwitwo certificate of good conduct wamba ukameihuria wicaiba handu koguo ugithi kuregwo kwa dice urathi kuoyo irore koguo kakoo wihuritie na hagwicia nihe guteithiriria muno andu magwitwo majenzi tweru ni andu marenda mambe mathake kurio computer-ini koguo aragithi kuria ri arenda gukora karaini arenda athi oyetwo biometrics irore facial na iyo turuga Irish koguo in the nutshell iyo niyo process ya kwiyandikithia na niyo eretwo continuous voter registration na in between the ici na 2027 IBC to matanyite kwandikithia aiki akura milioni 3.3 no mokene kuga enhanced voter registration wira ru ya kuga ni ya mumo ira ru magoka matangathi guku ma station ini meke kindu gegwitwo sensitization mathie publicize tunyamu tutu tu tablet tutu tutubwo nginya mashinani gwakorona haria hoyagirwo iria makanitha-ini ukaigwa ru kanitha hoini andu IBC twire o mothe bondo tari yandikithia kura loke yandikithie ku thĩinĩ wa itatĩ thĩinĩ wa itatĩ kahũa ile rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo enhanced voter registration na ĩyo no moke mauge tũreka ũũ na tũreka within 1 month ũma nĩ ũmwe na ndũcenjagia ndama njerũ wakiri twagurire kana tukaruga ndeto ege horo ege Maina NDC yake makia Jubilee yale muthe wa gatano kime kira hetukire na mugathe president wa kana Uhuru wa Kenyatta akionekana akiaria ndeto iria cionekanire karakorwo ayukia thirikari irera thana kwa ihinda riri akiaria horo ege Maina motungata mega wa mwiri na kurambia kinde gitagwo comparison kana kuringithania leader mama na leader jamii na haronekana miari ya president wa kana Uhuru wa Kenyatta kana muthe wa gatano wakiri Warungu wa Mwangi ni aranakire muno andu aingi muno makiria na muno atongoria arĩa thĩinĩ wa thirikari wakiri Warungu wa Mwangi president wa kana no njuge ni ta kuhera haire kairohero wake rwahutirie ngina we robo tumenye atiriri president Uhuru wa Kenyatta he is and still will be a factor yoka ni githurano gia 2027 iyo no makatwarie koguo ndathirite tondu wa mbere ni ukuririkana kuringana hindi iria akirikano na hindi iria akina kiama giake gia TNA no agikoretwo na structures cikoretwo nginya kuri uguo icagi-ini ndukwaga hihi gicagia guthi kuri uguo Nyeri kana kuria Murang'a akorwo andu maria structure yake ya kiama gia TNA mamuigue na kiama kia Jubilee tondu akiri party leader koguo we gukiaria nikio raigua nikio ruhayo rurathie ruthiete wakiri rwega ku take cognizant ati uyu ni president wathanire miaka 10 and he's the only living president twinake acio ngire makoretwo magitutigite the late Kenyatta kana K1 Moi na mundu gwitwo Moi wa Kibaki koguo the fact that he's a living president na ni president one uraritaire ari president munini muno nitakurigwo president nitakurigwo bururi-ini wa America president Barack Hussein Obama aritaire ari president munini muno koguo hindi ya warita we president munini muno ri na tukiwa once a politician also a politician kuhuruka ni kindu kinini mundu ri agaga muhwa ogeikia wagatatu ni gwakugete ati president Uhuru wa Kenyatta ena kiama na ni party leader so he's still active in politics ni mundu still active tondu akire na kiama na he kiama kiria aratongoria na kiama kiria aratongoria ri angikorwo ni gigakorwo hihi na presidential candidate gi kiama ta Jubilee party kiama kana ni gigoka kinyitane na ciama nyingi thiini wa muhwa onokorwo ni wa hi Kenya Kwanza kana hi mwena wa muhwa wa mung'ethaniro no muhaka kiama gi set agenda area kala narrative kiria gigoka lao kuri muiki na muthenya ucio ngijuria president Uhuru wa Kenyatta ageragira gucetera candidate wake hi uria tutakiwira hi speculation ni ati ne Matiang'i na kiama giake agenda ria giguka gikuikiriria muiki na agenda ria agicetagira ni ati reke tugerie gu compare hindi yakwa na hindi no na
president arahũthĩra ũntũndũ wa rĩrĩ president he kĩndũ a benefitire nakĩo atĩ hĩndĩ ĩno andũ magerera maũndũ na moneka ta mararĩa thĩna hĩndĩ ĩno president William Ruto oya in the midst andũ makiugaga atĩ president Uhuru wa Kenyatta nĩ atwĩrĩte na agĩcokereria ngumo mũno tondũ wa kaũndũ kau gakuga nĩ atwĩrĩte tũtiaiguire na mũno mũno guo kũrĩ guo kĩrĩma na nĩ ũkĩririkana ekũrĩa ũguo hĩndĩ mũ bishop amũragwo kũrĩa ũguo Embu nĩ akũngũĩrĩirwo mũno akoneka ta rĩu president Uhuru wa Kenyatta ũgĩkompea na hĩndĩ arĩkagia itĩna rĩake na hĩndĩ ĩno andũ maragĩire kũrĩa mathĩna hĩndĩ ya president William Ruto ngumo ya president Uhuru wa Kenyatta nĩ ĩracokereirie mũno na andũ marambia kũmũmiss koguo nĩ arageririe kũhũthĩra that particular leverage kũgeria rĩu kuonia andũ ũhoro ũrĩa ndekaga na ũrĩa mareka nginya kauga rĩu aya mararehe maũndũ matarĩ magerio na niĩ makwa nĩ mageragio na akagera gwĩka koguo kĩrĩa president Uhuru wa Kenyatta aragera nĩ gũseta agenda ya candidate wake na gũseta agenda ya kĩama gĩake ũrĩa magũka kwĩra mũingĩ against arĩa marathana atĩ nĩ wonire ithuĩ maũndũ maitũ nĩ marutaga wĩra kote arauga Linda Mama aya marokire na maũndũ matararuta wĩra koguo so ĩyo nĩ arageragia gũset the agenda whether nĩ arahotire kuachieve kĩrĩa arabangĩte either harĩ kĩama gĩake kana through candidate wake ĩyo nĩ maũndũ marĩa tũgwĩka atĩ but ĩyo nĩyo arakĩgeria gũset tarĩ agenda ĩrĩa kĩama gĩake gĩkũhũthĩra na narrative na hi candidate yake ĩrĩa gũka rĩu kwenderia mũingĩ wakiri he watho ũrigĩrĩria president Uhuru kwĩra ũkora akĩgetha nĩ ũteti wa bũrũri tondũ nĩ atongoria ma Kenya Kwanza makeyumĩria ũmwe nĩ deputy president wa ihinda rĩrĩ Professor Kindiki na tũronire Oscar Sudi akeyumĩria makĩra president wa kana wehorera we maũndũ maku nĩ mathirire ikara hana tũcũkũrũ twaku horera tũtare wega hihi no watho ũrigĩrĩria president Uhuru kwĩra ũkorwo akĩgena na kĩrĩa gĩtagwo ũteti nake tuge atĩrĩrĩ besides being a president Uhuru wa Kenyatta identity yake ya mbere nĩ atĩ he's a Kenyan citizen koguo watho wothe applicable hariwe oramboka prime president na tukirora hierarchy ya mawatho ni ati twambagia na watho wa gatiba tugathie nginya mawatho maria kwiraga maku gwaku mucii giko ni ugite mathaa maria ciana ciagirwo kuikira ri no koiti mawatho mandike la ukirite hi mamu wao na ciana ciaku gikinya thinacara na thaa imwe muko mwe nyumba la koguo mwene mucio kana muthuri mwene mucio ucio ni watho waku na arĩa marakiwa marakĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo Presidential Retirement Benefit Act kĩrĩa kiuge atĩ no mwaka ũkorwo hihi wakĩretire ndũgakorwo inactive politics nĩguo ũkorwo ũkĩheo kĩndũ gĩgwĩtwo ũkĩona benefits ciaku cia kũretire but that one doesn't necessarily restrain you kana ĩkũgiria ndũgeke ũteti ndauga ũguo hierarchy ya mawatho tondũ wa rĩrĩ President Uhuru wa Kenyatta kana tũmwĩte Uhuru wa Kenyatta ni covered ni mawatho ta Mukenya ũrĩa ũngĩ na mũno agakavwo nĩ gatiba tondũ gatiba nĩyo ĩhotithĩtie Mukenya kana any citizen gũkorwo agĩka ũteti na ĩkamũhe hinya through kĩhonge gĩa gatiba kĩrĩa tugaga article 37 na article 38 308 nĩyo ndakwĩra haki yaku ya gũthiĩ kwĩyandĩkithia na gũikia kura nayo 37 ikaria on 38 mũno ikaria on what we call political rights na we kũrũgama na kĩ nayo 37 igakiaria ũhoro wa hinya wa mũingĩ nginya gũ participate harĩ ũtongoria na mũno ũtongoria nginya wa ku demonstrate ku picket na kũhotora kĩndũ gĩgwĩtwo petition koguo tondũ gatiba nĩyo igũrũ wa mawatho maya mangĩ gũtirĩ watho ũngĩũka override ũrĩa gatiba kana hinya ũrĩa kana ũmũhete thĩinĩ wa gatiba ona atarĩ president ari Mukenya ũrĩa ũngĩ kana ari mũndũ tũgwĩta citizen kĩrĩa president hihi Uhuru wa Kenyatta agĩrwo nĩ gwĩka nĩ atĩ just like any other Kenya nĩ agĩrwo kuona kĩrĩa twĩtaga responsible politics kana go play siasa responsible na any other thing hihi angĩkorwo turuhe maũndũ maingĩ mo tũgĩkara haha nginya ũtukũ twarie hihi kana strategy ciake hi ũrĩa aroka ku disrupt mũng'ethanĩro hi kana he still be a factor ũrĩa ndakwĩra nĩ a factor
but ona arĩ factor no moka tũũria atĩrĩ ona arĩ factor rĩ thaa ici nĩma Uhuru wa Kenyatta nĩ endirwo and is still a factor no moke tũmenye but for now he's politically impotent atĩ thaa ici ndangĩhota make decision nomu tore angĩahotire 2017 na 2013 a lot in terms of the dynamics has changed. Uhuru wa Kenyatta wa 2012 2013 na TNA angĩathire kũrĩ guoka ngema akoe guoko la igũrũ basket nĩ wona kĩa mbunge auge Mukuhi nĩ kangema auge Mukuhi tosha kama tosha ũrĩa makiugaga me harĩ guo ngari igũrũ kirori igũrũ no menyo Uhuru wa Kenyatta thaa ici oloko nĩ factor tondũ mbeca akĩrĩ nacio kema ena kĩrĩ nacio strategy akĩrĩ nacio tũrũ family agĩkoretwo wathani na akĩakoretwo wathani-inĩ thaa ici ndarĩ na hinya tore arĩ nacio nĩkũ ndauga atĩ he's politically impotent. Na wakiri president wa kana roko hĩndĩ naguo mũng'ethanĩro gũka gwake thĩinĩ wa mũng'ethanĩro kũrehete warĩ mwarĩ na ũkonekana kaĩ hihi gũka gwake karĩ kũrehe kĩndũ gĩtwo mwamũkano thĩinĩ wa mwaho wa mũng'ethanĩro ndarĩ ũhoro wĩgiĩ Maina wa Mũnyoro na thiriti yake arĩa tũronire thutha president wa kana ũko nake nĩ arokena kĩama kĩa Jubilee na kuonekana karakorwo maitho make ngoro yake na meciria make mothe kaerekeirie kwĩ mũndũ wĩtagwo Matiang'i maronekanire makĩmũkĩrĩra na maonekana na tũronire nginya mũnini wa mũndũ wĩtagwo Gachagua etagwo Cleophas Malala akiuga atĩ Jubilee nĩ hurumbarũ ya rendi hurumbarũ ndune na hihi ndeto ĩno ũrĩkena Gachagua nĩ warĩ mũharĩrĩ wa mbere mwaka wa 2022 gũkĩra president wa kana ihinda rĩrĩ na wakorwo uga atĩ maũndũ nĩ macenjetie horo wĩgiĩ Maina president wa kana maũndũ marĩa erĩte mũingĩ ũtige namo mũingĩ nĩ ũrona ũrĩa president wa kana meraga nĩ mathire maũndũ makĩgũthira mabangĩte hihi gũka gwake rĩ na mũng'ethanĩro rĩ gũikara atĩ thutha ũyũ nĩkĩtwambe tumenye atĩrĩrĩ gũka kwa president Uhuru wa Kenyatta na gũka kwa gĩaka kĩama gĩake kĩa Jubilee na gũka hi kwa candidate ũrĩa hiu ũrakĩrĩkwo nĩ agũkĩrehwo ũrĩa gwĩtwo Matiang'i kũrarehe thĩna mũno tondũ kũrĩa guo kĩrĩma kwĩ kĩndũ kĩretwo the scramble of the mountain kwĩna kũrũĩ nĩ mũtharano wa kĩrĩma na mũtharano ũyũ wa kĩrĩma ũratongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua wa DCP ũrĩa ũroneka thaa ici tondũ nĩ wega kwaria ma ũrĩa hana thaa ici nĩ West Africa kũrĩa guo Nigeria he thimo maugaga atĩrĩrĩ you have the yam and the knife wĩna gĩkwa na kĩ na kahiũ kuga wĩna gĩkwa na kahiũ nĩ kuga atĩrĩrĩ we nĩwe ũragaya thaa ici mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua he has the yam and the knife kũrĩa guo kĩrĩma harĩ kura icio ciothe itha cikorwo ciĩ milioni 5 6 kana 7 na nĩtũgũkĩmenya na twarĩkia nginya gũikoya kura na kĩ thaa ici yoka nĩ kũrĩa guo kĩrĩma Rigathi wa Gachagua na kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩraria niwe wĩna kahiũ na niwe wĩna gĩkwa na guoya wake nĩkĩ na president wa kana hau nĩho ũthiĩte hau kumanisha atĩ ela kahiũ la gĩkwa rĩ atĩrĩ niwe ũramenya niwe ũkagaya as per now tuge thaa ici thaa ici niwe ũngĩgaya kura cia kũrĩa guo Mount Kenya either gĩkwa kĩu no akĩgaĩre auge nĩ akũrũgama ta president tondũ ndakwĩra ela kahiũ la gĩkwa na gĩkwa kĩu no uge nĩ akũgaĩra mũndũ ũngĩ either arĩ Matiang'i arĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo kana arĩ mũndũ wothe nĩyo akiuga atĩ in terms of yo that one is not in dispute na gĩkwa gĩkĩ rĩ na kahiũ gaka rĩ noe ũkoneka akĩgaĩra andũ arĩa makarũgama kũrĩ ũguo itĩ either kĩrĩ kĩa MCA na to mwaka akũgaĩre gĩkwa kĩu directly through his political party gĩgwĩtwo DCP atĩ thaa ici tũngiuga kũrĩ ũguo kĩrĩma kwa gĩthurano no gĩkwa ũkorwo wĩna DCP wĩna kũgũrũ kũmwe mbere ya gũthurwo na kĩama kĩu nĩ kĩaũ kĩa wa Mũnyoro tikio ndagĩkwĩra wa Mũnyoro ena kahiũ na kĩ na gĩkwa ena kahiũ na gĩkwa nikio ndĩrakwĩra rĩu ona itĩ kũrĩ ũguo korwo gĩkwĩthurano rwo ngĩgaya itĩ thaa ici na kura cia Mount Kenya no ũngĩamba kũgaya na rĩu rĩ he mũndũ ũngĩ nake ũroka na mũndũ ũyũ ũroka rĩ
arĩ at one point a de jure kingpin nĩwe waragia kũrĩa ũguo Mount Kenya na nĩwe warĩ baba witũ na nĩwe warĩ ithe wa rũrĩrĩ tũmwĩta ithe wa rũrĩrĩ nĩ atigire gũtuĩka baba rĩu nĩ amba gũtuĩka baba tondũ wa rĩrĩ between 2013 na 2022 baba nĩ amba gũthiĩ mũno kũrora ũtongoria wa bũrũri na development nake mũndũ ũngĩ rĩ oka ahana tarĩ o baba ndaciarithĩtie ahĩmbe ndaciarithĩtie na nĩ ahĩmbe baba wa kambo gwĩtwo William Ruto atuĩka the de facto nake o de facto rĩ arĩkia rĩ oka aingatwo nĩ baba ũngĩ na baba ũyũ nake rĩ tondũ wa gũkorwo nĩoneka ta thiganwo rĩ katĩhio ngoro aiguĩrwo tha no kana aciarithia na rĩu nĩwe aciarithĩtie na agaciarithia kĩama kĩretwo DCP na akoneka thutha wa gũciarithia rĩ nĩwe thaa ici the de jure kingpin rĩu ũyũ nake baba warĩ tene nĩenda gũcokerera mũciĩ wake ndiĩga nĩ twĩ hamwe berio rĩu hau nĩho tũrĩ hau rĩ nĩenda gũcokerera mũciĩ wake mũciĩ ambire akĩoneka ta mbatunywo rĩu mũndũ nĩ ambaga gatunywo mũtumia ona mũhiki nĩ ũgũtunywo na nĩenda gũcokerera mũhiki wake na rĩu agĩũka na mũhiki wake rĩ nĩ maroka na mũgeni na mũgeni aretwo Fred no na nĩoka kũmwonyithania na gacungwa ta rĩu coke ũnjĩre atĩrĩ kana hihi ũyũ nĩ agwĩtĩkĩra koguo rĩu nĩkĩo ũrona kwĩna thĩna mũno tondũ hau nĩho mbara ĩrĩ ĩyo nĩyo mbara ĩrĩ tondũ Rigathĩ nĩ aramenya kĩama kĩa DCP kĩa Jubilee kĩambĩtie kũrĩa ũguo Mount Kenya na kĩauga kĩhũrwo cabi na kĩambia recruitment kĩenda kwamba gũtwara recruitment na kĩo hinya gĩkwambĩrĩrio hinya kũrĩa ũguo Mount Kenya na kũrĩho kũrĩa ũguo kĩrĩma-inĩ rĩ agũka atunywo kahiũ kana atunywo gĩkwa gĩake na hau nĩho thĩna mũnene ũrokĩra so tũngĩmĩta the scramble kana kũrũĩro gwa kĩrĩma the scramble of the mountain nĩ mũtharano wa mũingĩ wa kĩrĩma koguo Rigathĩ arenda akorwo nowe wĩna kĩrĩma na thaa ici nĩwega kuga nowe wĩna kĩrĩma nĩguo gũikarwo atĩa nĩ irigĩte kũrĩa kĩrĩma thaa ici rĩ nĩageretie akairiga thaa ici na thĩ gĩgĩkara na mĩtĩ na ambĩte rĩu akairiga na mĩtĩ rĩu kĩrĩa atigĩrĩte gũkĩgũra thĩ gĩkĩ na nĩ wakĩgua rĩu nake he mũndũ ũngĩ akamwĩra atĩ ona mĩtĩ ĩyo nĩ ngũmunya nona rĩu nyamũ ĩyo karehe thĩna mũno nĩguo tondũ arenda rĩrĩ akorwo ena kĩrĩma gũkĩingĩrwo metha-inĩ ya kwaria na kĩrĩ ambĩigĩrĩre kĩrĩma na thaa ici angĩtunyũkio kahiũ na gĩkwa yoka nĩ harĩa kũgayana ona nĩ athira hinya koguo rĩu nĩho harokĩra thĩna wake gatagatĩ ka former president kana ũrĩa warĩ baba wa rũrĩrĩ na ũrĩa rĩu wĩho ũroneka tarĩ we wĩna rũrĩrĩ kana ũrĩa wĩna ũguo analogy twakĩhũthĩra kuga nĩwe wĩna kahiũ na nĩwe wĩna gĩkwa wake tũgĩtiri kwa ndagĩka igĩrĩ nĩ twari ũhoro wĩgiĩ Maina Rigathĩ ena kahiũ nena gĩkwa baba wa tene nĩoka nenda gũcoka mũciĩ hihi ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ekora mbara-inĩ cia andũ erĩ tondũ tũronire Rigathĩ mũthenya wa kiumia aronekanire akĩhĩmbĩria Kalonzo Musyoka mũno na ngoro yake meciria make ũndũ wothe areciria Kalonzo Musyoka na wakiri ndeto ĩno ũhoro wĩgiĩ Maina Rigathĩ Gachagua agwetire atongoria a mũng'ethanĩro na marĩtwa na kwa maita matatũ ararũgamire kwaria hatirĩ handũ aragwetire Matiang'i ekora mbara-inĩ ya Rigathĩ na mũndũ ta president wa kana Matiang'i rĩ challenge ĩyo nĩ atĩrĩrĩ Matiang'i aumĩte thĩinĩ wa practice ya being a technocrat arĩ university agĩthomithia lecturer arĩ gĩũka gĩtuĩka CS nĩwe watũrutire analog tuonekaga ng'enda-inĩ tondũ wake agĩcoka gĩũka gĩtuĩka wa education agĩtheria na gĩtuĩka CS wa interior wona hĩndĩ ĩno kwarunda mahotwo rĩ akĩoya ndege akĩũmbũra nginya kũrĩa ũguo America agĩtuĩka consultant wa bengi ya thĩ kũrĩa New York World Bank rĩu nĩaingĩra siasa ndarĩ aramenya kũrĩa aingĩrĩte
areciria ari okuri uguo Nioko kuria to mundu athiruka lagati no kuria uguo afici kuria mundu athiruka lagati ngatheti ikarehwo ugathoma ukirwo ni tha 4 cai ukarehwo ukareherwo maratathi ukirwo asaine. Now he's in politics is very murky. Ithuĩ twala koroho nĩ ndoro na nĩ endaga wĩbange na nĩ koragwo na mataro maingĩ mamwe utagĩrwo kuoya na mamwe wagĩrwo kuoya na nĩ endaga perception. Nĩ akorogĩa nĩ perception kuria kwa World Bank ũtiarĩ na perception nĩ aheane consultancy ĩthiĩ sainwo na arĩkie ũhoro ũthire gũkũ nĩ kũrenda nginya strategy kuria arakoraga kambuni already hena rũhonge rwa gũthondeka strategy thaa ici nĩ arabanga strategy rĩu aga gũkorwo arĩ mũũgĩ ambe ahũthĩre ũũgĩ wake na ndakahũthĩre ũũgĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni na arĩa angĩ agwĩkora handũ haceke mũno tondũ ndakũririe atĩrĩrĩ is a Jubilee nĩyo ĩrarĩ kĩama kĩega Matiang'i kwamba gũka nakĩo kĩo nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. President Uhuru wa Kenyatta between kwe mwaka wa 2010 kana 11 hĩndĩ ĩrĩa ambagia kĩama gĩa TNA aumĩte kĩama gĩa KANU kĩrĩa kĩarereire ithe na gĩkĩmũikia wathani-inĩ na nĩ athire akĩandĩka thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star agĩthama KANU atĩ KANU is a sinking ship nĩ meri iratoberera nona nĩ kũmanisha KANU ona thutha wa gwathana mĩaka 24 nĩgĩatire mayũ. President Uhuru wa Kenyatta ndangĩahotire gũka nakĩo tondũ kĩarĩ na mageca na nĩ kĩarĩ gĩtihie acenjia ngari. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo kĩama kĩa Jubilee kĩna mageca na kĩna kĩndũ twĩta historical injuries nĩ gĩtihie. He mũndũ igua kĩama kĩa Jubilee akahenũkwo ririkano kĩamwĩkire 2022 nona koguo Matiang'i nĩangĩrwo atĩ was this the best party onokorwo hihi mwene kĩama ena kĩbeti na kĩrĩ no menye Matiang'i aracokete akiuma World Bank ena ngumo mũno kinya majenzi kwende majenzi maugaga nowe na irakinyire handũ nginya Mount Kenya ona andũ arĩa macupportaga Rigathi mauga Rigathi nĩ mwega mũno nĩ witũ no atuĩke arĩ kingmaker na gũkũ kĩoneka arĩ ũrĩa angĩsupport arĩ king nĩ Matiang'i na rĩu Matiang'i eingĩrĩtie handũ aroneka taroka kũhũrana nongĩ ũrĩa wĩkuo wendetwo nĩ andũ nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Matiang'i nĩ akwenda mbe hingire handũ neite mũcemanio na amenye rĩu nĩ aingĩra ũteti. Nĩkĩ kĩatũma Rigathi amwamũke kwa ndagĩka ĩmwe aramwamũka tondũ wa rĩrĩ ũguo ngwĩrĩte Rigathi endaga rĩrĩ Matiang'i athiĩ ambie kĩama gĩake na Matiang'i nĩ arĩ kĩama no tiwe party leader but in Kenya politics is practiced through proxies wala lega kwa tole tweka cicwĩlo andũ aingĩ marĩ ciama mũno twĩ maũndũ me thirikari-inĩ endaga ambe athiĩ na kĩama gĩake a consolidate gĩthi ũkĩingĩrwo metha-inĩ rĩ onokorwo nĩtũra support wĩ president rĩ wambe ũrekererie tũke na kĩama gĩitũ la mbunge aitũ nakĩo kĩama gĩaku gĩthi kũrĩa ũguo kĩmathe kũrĩa ũgĩthi gĩthake kũrĩa ũguo Nyanza kĩahũra mũbira wathiĩ mũno ũthiĩ Western kĩahũra mũno Coast la rwero rikale twathaga mũbira tũrĩ anini ũkarũga rigi-inĩ ũgathiĩ kwa mũndũ na mũndũ hiyo mũbira ũcio ndikare kuona gũkũ rĩu Rigathi ndendaga mũbira wa Matiang'i ũkinye Mount Kenya wakĩrenda mũbira wake ũthakĩrwo kũrĩa gĩthii la rĩu hĩndĩ ĩrĩa woka na kĩama na kĩenda kwambia registration na kwambia ngumo yako kũrĩa ũguo kĩrĩma rĩ kĩroka kũni distort kĩroka kwamba kũnjeheria na kũrĩa arokire ahorerete na kĩama na kĩo ndĩuga atĩrĩ Matiang'i nĩ akwenda mbeũria atĩ ambe amenye nĩ araumire New York na amenye rĩu ndarĩ kũrĩa ũguo nyũmba cia icio rĩu Kenya na Kenya he ũrĩa ũteti ũtwaragwo rĩu kuma hau amenya ni akumenya kana enda gũtuĩka president kana ndare na amenye atĩrĩ ũkĩra gũtuĩka president he ũrĩa gũthia taru 2012 2013 gwasekeri thate mũbira wa URP ndwakĩrire Mount Kenya na mũbira wa TNA ndwakĩrire kũrĩa ũguo Rift Valley na rĩu Matiang'i arenda kwamba gũka na mũbira aranirie na andũ na arenda gũthakĩra mũbira ũcio wake kwene
koguo no eragwo ati uti mwaki wa thigara na tugestininanaga ki ngoro uga horo wakiri thengio muno nyendithiria andu kiumia kiega kana wiki njega happy new month hari andu othe nginya hindi wingi tukonana Ngai wa moyo amurathime thayo wakiri thayo nginya muthe wa keri asante God bless you sir